Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arũmĩrĩri a Paul Nthenge Mackenzie ĩrĩa ithikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi ũingĩrĩte thikũ yake ya kerĩ ũmuthi. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ Johansen Oduor akĩhithũria magigi kumana na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia mĩĩrĩ ĩrĩa ithuthurĩtio ũmuthi. The process had gone today seamlessly, being that we started very early in the morning as opposed to yesterday when there were some hitches. So with that we are able to do about 30 postmortems. So we did 30 postmortems, and I'll read to you the statistic on the postmortems. Of these 30 postmortems, 8 of them were male and 22 were female. Gatagatĩ ka mĩĩrĩ 30 andũ agima nĩ 15, ciana 9, rĩrĩ mĩĩrĩ 6 ĩtanakũrĩkana kana nĩ ya ciana kana andũ agima kumana na kũbutha na gĩkĩro kĩnene. We are not able to say by certainty whether they were adults or female because of the level of decomposition and skeletonization. Most of these bodies were decomposed markedly, meaning that they were badly decomposed, but a few of them were just moderately and mildly decomposed. Harĩ mĩĩrĩ 30 ũthuthuria wonanĩtie 20 makuire nĩ ũndũ wa kwaga irio na maĩ, 6 matinamenyekana nĩkĩ kĩamoragire kumana na mĩĩrĩ kũbutha. And as per the cause of death, we found that most of them died because of starvation, being that 20 of these autopsies we did had features of people who died because of starvation. There were 6 which we were unable to ascertain the cause of death because of the level of decomposition. So it was very difficult for us to say what caused their death because they were very badly decomposed. No ũhoro harĩa ũrĩ nĩ ũthuthuria kuonania mwana ũmwe akuire thutha wa kũringwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu, rĩrĩ ũngĩ akuire thutha wa gũitwo na kunwo mahĩndĩ ma ngingo. Johansen Oduor augĩte ũthuthuria wonanĩtie mwana ũyũ arĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11. Andũ erĩ agima arĩa nĩ mũndũrũme na mũtumia makuire thutha wa kũhumbwo kanua na maniũrũ na makĩaga rĩera rĩa kũhuhia. There was some head trauma which you saw on that child, and then 3 of them had asphyxia, meaning that they had been denied oxygen. And of these 3, one of them we could clearly see marks on the neck of someone who had been strangled with the breaking of some bones in the neck. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere mũthenya wa Jumatano, rĩrĩ famĩlĩ 27 cioetwo ithimi cia DNA gũteithĩrĩria gũkũrana endwa ao. Maya magĩthiaga na mbere mwĩkũĩrwo Paul Mackenzie hamwe na andũ angĩ 6 makinyĩrwo igoti-inĩ rĩa Malindi rĩrĩa rĩathanĩte mahingĩrwo gwa thikũ 14 matanacokio igoti-inĩ. Mwena wa thitango ũkwendaga macenjerio thitango cia ũragani nginya thitango cia ũtoi na njũragano cia andũ kĩmumu na mathitangĩrwo igoti-inĩ rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa. They were to continue being held. Jaji Ivy Wasike athanĩte igoti rĩa Malindi rĩtingĩthikĩrĩria kana gũtuithania thitango cia ũtoi na ũguo amarekereria. Mackenzie na ateithĩrĩria ake 6 manyitirwo ndagĩka nini thutha wa kũrekererio na merekerio nginya Mombasa kũrĩa megũthitangĩrwo mahĩtia ma ũtoi na njũragano cia andũ kĩmumu igoti-inĩ rĩa Shanzu. Kũu igoti-inĩ rĩa Shanzu, Jaji Joe Omido athanĩte mũhunjia Ezekiel Odero ahingĩrwo nginya mũthenya wa Aramithi kũrĩa igoti rĩgatuithania ihoya rĩa mawakiri yake rĩa kwenda arekererio. Mawakiri ya Odero mareganĩte na ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũmũhingĩra gwa thikũ 30 ũthuthuria wa ikuũ kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center mwena wa Mavueni ũgĩthiaga na mbere. Tũgĩcokereria mũtitũ-inĩ wa Shakahola, atumia erĩ nĩ mahonoketio makĩima irio na maĩ, rĩrĩ mũndũ ũmwe aikĩtio ngono arĩ mũthiriti wa Paul Mackenzie. Kwa ihinda rĩrĩ arũmĩrĩri 48 a Mackenzie nĩ mahonoketio, rĩrĩ athiriti yake 24 maikĩtio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.